Rũri rũrĩa rũhũthagĩrwo nĩ athaki a mũthako wa ITF Tae-Kwondo nguo-inĩ ciao nĩ mũtĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ maiyũkĩtie ũmenyereri wa mĩtitũ, kuona gũkũ nĩkuo matuaga matharaita marĩa mahũthagĩrwo ta matimũ, thanju na mĩtirima. Ithuĩ ta ITF Kenya Association tũrĩ members makĩria ya 2,000 na ũmũthĩ tũbangĩte kana tũrabanga all members o wothe wa ITF Association akũhanda mĩtĩ 5 nigetha tũgĩkinyĩria mwaka ũyũ tũkorwo na mĩtĩ 20 na ĩkwĩrĩ 20 na ithuĩ ta ITF nĩ tũbuataga mũno tondũ kũhanda atĩ twahanda mũndũ agacoka agathiĩ, tũcoka tũkaroketio mũndũ akaroraga mĩtĩ yake nginya mũtĩ ũcio ũrĩa no kaigana. Rĩu marakũngũĩra mĩaka 68 kuma rĩrĩa mũthako ũyũ wanjĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ, na ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka ĩno marakũngũĩra na njĩra ya mwanya ya kũhanda mĩtĩ. Nĩ tũrathiĩ kũrĩa thukuru-inĩ tũka make sure atĩ o mwana wothe ũrathoma mũthako wa ITF Tae-Kwondo nĩ aroketirwo mĩtĩ ĩrĩa ũkorwo akĩhanda kana mũtĩ ũrĩa ekũhanda, na after that atumbĩrie mũtĩ ũcio nginya ũtuĩka wa gũkinyanĩra nginya maybe ihinda rĩa koima thukuru, and then by that nĩ tũkorwo twakinyia target na kuhanda mĩtĩ tondũ mĩtĩ nĩ ihandagwo ĩgacoka ĩkoma, but with a good care nĩ tũramenya atĩ nĩ tũgũkinyia target. Harĩ athaki makĩria ma 2,000 arĩa nĩo meyandĩkithĩtie gwathĩkĩra mawatho na mĩtaratara ya mũthako ũyũ, mathĩtwo kũhanda mĩtĩ 5 o mwaka na kũmĩkũria nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. O mũmemba wa ITF Tae-Kwondo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arahanda mĩtĩ nĩguo tũhote gũ make sure atĩ nĩ tũgũkinyia target ĩrĩa tũcetete twĩta ITF Tae-Kwondo. Kũringana na arũgamĩrĩri a mũthako ũyũ bũrũri-inĩ, nĩ manyitanĩire na ũrũgamĩrĩri wa macukuru kũrĩa arutwo mathomithagĩrio mũthako ũyũ na kũheo kũndũ gwa kũhanda mĩtĩ, na wanyiti itemi makamahe mĩũngũrwa ya kũhanda. Tũrahe mwana wothe wĩigĩrĩrĩki wa kũmenyerera mũtĩ ũrĩa ahanda, tondũ tũretĩkanĩria na arimũ arĩa ene macukuru atĩ mũtĩ ũcio no nginya ũmenyererwo nginya ũkũre. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩgĩkĩra kĩgĩna kĩiganu gĩa kũhũthĩka gũkũria mĩũngũrwa na gũteithia gũcokia riri wa mĩtitũ na ihumo cia maĩ iria ciathũkangĩtio hĩndĩ ya riũa. Thĩinĩ wa budget itũ nĩ tũkoragwo na mbeca cia environment, na mbeca ici rĩ, tondũ we have a national call kũhanda mĩtĩ, mbeca ici nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ ciagaywo nĩgetha mĩtitũ itũ tũmĩcokie harĩa yagĩrĩire, tũhande mĩtĩ, and we do sensitization thĩinĩ wa matũũra maitũ nĩgetha andũ mone the need to do afforestation, tũcokie mĩtitũ itũ nĩ ũndũ wa kũmenyerera bũrũri witũ. Arutwo na athaki nao makĩnyitanĩra harĩ kũhanda mĩtĩ cukuru-inĩ wa Ngenia Limuru. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.